Ni mweri umwe kuma rĩrĩa bũrũri wa Kenya wandĩkithirie mũrwaru wa mbere wa mũrimũ wa COVID-19 na thikũ ici 30 cikoretwo cirĩ mũtukanio wa wagagu, mawatho na mĩtaratara mĩerũ kũrĩ Akenya aingĩ, maithori ma gĩkeno na maihoru, maya mothe marĩ gĩcunjĩ kĩa mbara ya kũng'ethanĩra na mũrimũ ũyũ, no kĩringithania na mathabu ma mabũrũri marĩa mangĩ, mĩtaratara ĩno ĩhana ta ĩkoretwo ĩkĩruta wĩra. Two have tested positive for coronavirus disease, one in Mombasa, one in Nairobi. This now brings the total to 191 cases of confirmed cases in the country. 109 are male, whereas 82 are female. And in terms of age distribution, 124 are aged between years 30 and 59, 50 cases are aged between 15 and 29 years, and 7 of these cases are aged 60 years and above, while 2 of them are under 2 years of age. Today, 2 more people have been discharged from hospital. No thirikari yugite ati ciumia ithatu ciukite nicio cigucora mbica theru ya gutherema kwa murimu uyu guku bururi-ini wona yambiriria guthimana kimumu. Macini cia guthimana iria cirahuthira utaramu wa kiriu na cingihota guthima nginya andu 7,000 muthenya umwe ci mutaratara-ini wa gutwarwo matura-ini niguo cikuhiririe andu aingi ta uria kwahotekeka. We are bound to get more cases of coronavirus within our population. And so the next 2-3 weeks will be very important for us as we first start with targeted testing of the quarantine centers, then for our healthcare workers, and then rolling out the mass testing in the different institutions. And we will be able to deploy this in Kemri, where we have 3 machines. We have another one at Kenyatta National Hospital, a fourth one at the National Influenza Center, another one at Moi Teaching Referral Hospital, then the 2 last one at Kemri Alupe and Coast Provincial Hospital. Meharĩrĩria marĩa thirikari nene ĩkĩrĩire rĩu nĩ magũteithĩrĩria thirikari cia matũra kũhũrana na mũrimũ ũyũ na cigĩthiĩ na mbere na kuonania ihenya rĩrĩa ciraka wondi cia andũ arĩa mangĩhĩrwo nĩ mũrimũ ũyũ, gũthondeka itanda na kũnyitithania macini kũrahũthia wĩra wa thirikari nene mbara-inĩ ĩno, na rĩu ĩtigĩtwo gĩtara honge ciayo ũrĩa cigũteithĩrĩria mbara ĩno matũra-inĩ. KPC and its partners is revising the initial target of producing 1 million liters of sanitizer to 2 million liters, and for this we commend them. This will indeed boost the requirement to have as many Kenyans as possible sanitize their hands. I would also like to caution everybody that this is not the time to engage in politics with donations that have been given by well-wishers or corporate entities. Ikiranira ati nigucaririria kihonia mateta ma andu aria mekeheri-ini mukawa-ini wa Pride Inn, ari urugamireri wa mukawa ugite ati ndukumatungata ringi ni undu wa kwaga kurihwo gukihana ta kwina kwaga kuiguana iguru ria ciaraniro cia thirikari cia nahau kabere cia kumahoroheria murigo. Munini wa minister ministry-ini ya ugima wa mwiri oigite ati uyu ni na ũkũninwo na njĩra ĩkũhoroheria ngoro andũ arĩa othe me gatagatĩ-inĩ ka ndũgamano ĩno. We do appreciate that a large number of these Kenyans are in different hotels across the country, and as we have previously briefed you, we shall be reviewing the issues of who takes care of those accommodation costs on a case-by-case basis. But so far everything is according to our projections. We plead with Kenyans to maintain personal hygiene, ensure social distancing, and stay at home. Thirikari ikihingicithania ciara na mwihoko ati mutaratara wa guthima andu kimumu wambiriria ndugukorwo na moimirira ma kuhahura, itarite Akenya ati njira ya kugiririria bururi ndukagere gacira-ini kau ni guthingatithia na kinyi na kunyitirira matharaita maria ineanite. Matharaita macio ni sanitizer, thabuni nagaka. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.